Qualification sia okiria wagaga we agakuhe ne dogu. Negodo nyita wega Jesu nare akore me dogo na ne odo wa dogo ya ni amatogagia egoda twaranĩria please ko hakisha kutira hado hage ni odo wa dogo ya we ni amatogagia togo wiki ni odo wa dogo ya mutageri na mureithi wao nowe na no odo wa dogo ya kiria giothe separate love and giving. Love and giving are joined together. Love and giving are cemented together. If you love, you have to give. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only. Todo ahora kaya direkerede akeruta moro wake wa momwe negetha a confirm hatiri otiganu gatagatiga kwenda na kuhe no mothe doka ngwireo akora we wa Jesu kona Jesu nari akore medogo muno ni amatogagia ngoro-ine ciao na nowe mutangeri na mureithi nowe na kiria giothe wawe newe umaheaga riria hinya wa mwere waga nawe amaihuragia hinya riria hela thiora nawe amahonagia riria mehia nawe amarekagira riria mena giko nawe amatheragia todo medogo muno medogo muno na riria mare muoyo na makua kama tiga egoda ko declare haha juga gotire kendo ona kereko kegedigithania na muhonokia wakwa na gotire kendo ona kereko gegagotigithania na Kristo tingaragu kana kwaga nguo tikohota kana konyarirwo netho ona gekuore getiga kuruta he Ngai. Amen. Eka tuone undu ucio turaria practically ohoro wa mundu mwe mari ndugu what happened negetha tukiriki ha mukoro mwe ndugu makiria akodware na ndugu nake ugie ndugu riu makiria. Amen. Na ndugu yo noyo iria yama ndugu ici ngiciothe ni cia maheni na ni cia gatiribo na ndu athe nginya nie nyendeirwo kiria heanaga ona nginya nie nyendaneire kiria nyonaga handu nginya wewe ndeirwo kiria uri gutiri mundu wathe ungikwenda unconditionally mundu wathe akwendaga ni uria wikaga gutire kindu gitago unconditional love goku thi ona mutumia ni amuranagia ciana aciarite uria wi kindu agetagwo mamu kana muthe uria otari kindu akerwo guthambiria iratu na niwe mukuru kuhurira iratu hurira your brother iratu na niwe mukuru hurira muthe iratu hurira mamu to niwe wi kanyamu na ni mamu wanyu muciari wendo wandu athe o balance wona ni ke mukwendi arona mundu meno akwenda na kugie no riro kamwira riu mwana no muingate cukuru ndehera akahoria thimu hero boro-ine to ni beni githaya kaugendete Jesu tondu nderaga ndu ciana ciuge ndari kuo na ndahoragia thimu andu agokothe ni meraga ciana mwira indire kuo tondu ni hindi urora munindi no uyu angikwenda. Oh yes. Ona kana ni expectations no ifero athiaga na mbere gukwenda ono ngegwa mwaki-ini uhia thure cenjie Ngai athiaga na mbere gukwenda ono ngegia na kashipa ritwa riaku ri hakwa giko athiaga na mbere gukwenda no na riria ugakua ri
andu anyu magakumagaria magotige mberera-ini macoke makarĩa na makanyue. Kristo Jesu nĩ atũprufeire na maandĩko ndakahe state gũikara nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo mberera-ini. Mpe Bwana makofi. Glory. Hallelujah. Thomera mũtungatĩri. Johana 11 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro. Wa kũrĩa gwetagwo Bethania. Na kwao nĩ na haha handũ hetagwo Bethania. Kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na mũnyite haha nĩ kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wahakire Mwathani maguta. Na Mariamu ũyũ nĩ ũrĩa wahakire Mwathani maguta magũrũ. Agĩcoka kumugwira nyarĩrĩ-inĩ na njuĩrĩ yake. Agĩcoka akĩmũhura amũkomeire nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Arĩa mathomaga Bible nĩ moĩ he mũtumia wetagwo Mariamu watonyanirie na Jesu gwa Simeoni akĩmũitĩrĩria maguta akĩreraga. Agĩcoka akĩnyita njuĩrĩ akĩmũhura magũrũ. Andũ makĩng'ung'ua mĩario yarĩ ho makĩarangia mĩario ĩtarĩ mĩega. No gatagatĩ-inĩ kau Mariamu na Jesu magĩtura ndũgũ. Let me tell you something. The efforts. Ilo shomurigainie efforts. No munareke guthoko efforts. Iria ndirenda wekere umuthi kuma ndagika ino ti cia gukenia mundu. Haha nĩ kwanjia kwĩra Ngai ũrĩa ũrĩtwo nĩ Jane Muthoni atĩ korwo gũkenia Ngai kwĩrutagwo ta ikinya mandingĩgakoma ingĩraraga ũguo ngeruta rĩa kũmũkenia ũrĩa ngarĩthiĩ kona ũthiĩ wambie ũtukũ na mũthenya gũthumburwo nĩ gũkenia Ngai na kwenda Ngai. Aingĩ haha aitũ tũkoragwo mĩhang'o ya kũpurici andũ. Na nĩkĩo mũrakaruta ngĩhota kuga na warakara. Na nĩkĩo mũndũ angĩhota gũkũhinga ndũngĩhota kũmũra point blank. Ndũnangenia. Tondũ ho gĩakũrĩa na gĩakũnyua kiumaga. Ndiĩ kana nĩ cibisa. Kana no ũraugire nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai tondũ mũndũ no akwenda acoke akue. Nĩ cibisa. Ainire atĩa no ngĩririkana augire atĩa? No hati ate mundu no akwende na acoke akue ate kana akomene o uguo ta imagine o uguo bila sababu. Tarau nie Gitahi andũ kasi gukira andũ ingĩ muno mamenaga o uguo ona ngĩmũrĩre kĩ mũthuri ũcio agwĩkire hatiri na akira uguo akamena o uguo rĩu nginya karigwo nĩkĩ weka mũndũ twana mũtiuma handũ no nĩ wakora nĩ akomena o uguo. Ona nĩ ambeka bara bure o uguo nginya karora mũndũ karigwo Ngai nĩkĩ ndeka we no wagerera hau hakomenwo o uguo. Kwanja andũ arĩa we please agate ũkenie mũno nĩo makomenaga uguo. Rĩu hau nĩho cibisa ngũcira cibisa he mũndũ wamũmenete na kwa mũndũ ũkoraga ũgĩthia kauga ine gĩkĩ na ndũrĩ ũndũ weka ine gĩkĩ gũthiĩ tu na arakomena o uguo ndũrĩ ũndũ weka ona kwanja no agũtwarĩra nji kũrĩa tu mũrĩre auge nĩndĩ ndona ũguo ndamũtwara ũrĩa arĩire mbungũra thikati na akomene o uguo. Yani mũndũ ũragwethera mahĩtia ta mũtumia wĩho wahikĩtio nĩ kamande wa kĩoi atĩ nginya akorora ũtukũ gũthithi na kĩrĩa haro o ũrĩeka hatirĩ ũndũ waku mwe. No mĩhang'o ĩrĩa ngwenda mwambĩrĩrio mũthĩ nĩno yarĩ na mũtumia ũyũ gwĩtwo Mariamu rĩrĩa amenyire ũyũ nĩwe Jesu akĩoya maguta make agĩthiĩ gũtura ndũgũ tondũ ndarĩ girlfriend ya Jesu tondũ Jesu arĩ Ngai. They had nothing else. No ngwatanĩro yake na Jesu ĩkĩneneha mũno ũndũ nginya rĩu rekei ndĩmwĩre kaũndũ tũraugire Bible nĩ very compact. Nĩ hihinyanĩtie maũndũ mũno tondũ hangĩandĩkwo maũndũ mothe ma Bible na gĩtarĩrio Bible no irehagirwo nĩ mũgithi gũkũ citingĩiganĩra nginya gũkũ. Ona rĩu tũkĩrĩ na andũ kũrĩa Bible cigagwo nĩgetha twethere nĩ ha rĩu yarengangirwo kĩhihinyithanio kũngĩ ũhũthagĩra mũtwe. Koguo haha Biblia rauga atĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Lazaro warĩ mũrwaru wa kũrĩa gwĩtagwo Bethania
kwa Mariamu na mware wa nyina Maritha. Kaundu kau gaiki ni kaiganu gukwira ndogo ya Mariamu arikia guitiriria Mwathani maguta na muhura na njwere ni mageire ndogo nginya ndo amuonirie sister yake na akimwonia brother yake, na kumania na hedeo Jesu agitiga gutuika murata wa Maria wiki, agituika a family friend. Ona he handu mandiko mauga niwe warwaritie muru wa nyina ucio Lazaro. Mariamu no warwaritie muru wa nyina ucio Lazaro. Ogwo mundu omwe kwanyu na niwe magikora moyaina na Ngai no sofagira family yanyu mathena nyondo wocio moyaine. Oh my. Oh my God. Hey! Dogo ni gwatanagio. Ingĩkorwo nĩ ngũĩ na ngakuhe gĩtĩo no nginya amenye arataku na arata aingĩ tũkoragwo nao matiarĩ arata aitũ kĩambĩrĩria marĩ arata. Wona kwanyu kwĩna ngoma mahĩtia nĩwe tondũ Ngai ũrĩa wetĩkĩtie ndũrĩ wainũkia kwanyu. Mũndũ ũmwe aranjĩrire arerira mũka kumania na rĩu nĩ ndathi Nairobi na tondũ koragwo na ndagĩtarĩ JJ kumania na rĩu mwanjie kwĩhoka Ngai wanyu nĩ mũrĩte wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũthuri rĩu nyirang'ania nĩ ngothiĩ Nairobi nĩkuo ndĩrĩikaraga na tondũ mũtĩrĩra kũmũrĩaga Ngai wakwa rĩu wanjie kwĩhoka Ngai wao no mũrĩrĩaga. Ũndũ ũcio ndĩranjia gwĩciria ũguo mũndũ no akorwo na Ngai eraguna family. Ũguo no ũkorwo we haha no Ngai waku nĩwe ũrĩagwo na akanyuo kwanyu. Tare Kenya na mũndũ ũmwe Ngai wake anaguna andũ ao. Kenya nĩguo koigoro Ngai wakwa neka ũndũ gwitũ. Aigai ithe ndĩmũrie nere kwanyu kũrĩ gwakorwo na kĩũndũ ũkehokwo nĩ andũ anyu we wiki ũkaumũrũrũkĩrwo nĩ arata kumaga situation andũ makona tarĩ we mũnene family na rĩngĩ ona tiwe mũkũrũ kũu no ũrĩ wona ũguo kwao. Aha, that means nĩ ũrĩ na Ngai we. Akorwo ndũrĩ na Ngai ũngĩhokwo nginya nĩ andũ anyu ona we ndũmwĩhokete. Hata we haujamwamini au mtrust. Na nĩ ũrĩ mũno gũkorwo na Ngai ũtangĩhoka. Na Ngai ũgũkũnogia mũno. Maria no warwarĩtie mũrũ wa nyina. Acio arĩ a nyina magĩkĩmũrekeria mũndũ akoige Mwathani mwendwa waku nĩ mũrwaru. Ndikaria statement ĩno. My God. Arĩ a nyina no yo mũrwaru makĩrekanĩria Mwathani mũndũ. No ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Mwathani mwendwa waku. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩrĩa Jesu manjirie gũceranĩra na Mariamu Lazaro nĩ atumire ndogo na mũrata ũyũ wa sister yake. Hey. Oh my, this powerful. Tondũ Jesu narĩ akũre. Mendugu. Lazaro nĩ onire mũndũ ũyũ moka kwao na sister ciake na akĩmenyana nĩ Ngai na macio ũrĩa warathĩtwo akĩmenyana nake. Koguo Maria ndanatũma na kuga my brother nĩ mũrwaru matũma na mwendwa waku mũrataguo. I wish nĩ niĩ ũcio ma. I wish mathiko-inĩ makwa nĩ hakarũgama andũ mauga na JJ ararĩ mũrata wa Ngai. I wish no ngĩe na reference teo gũkũ thĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wa Ngai. Tondũ maũndũ marĩa ekaga nĩ monanagia andũ acio me ndũgũ. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe gatũmaga andũ mekĩre ũira wa ndũgũ. Nĩ maũndũ marĩa waragia ma mũndũ rĩrĩa atarĩ ho. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa magiugaga rĩrĩa wĩho. Makagio nĩ ũrĩa ugaga rĩrĩa mũtarĩ nake. Tondũ ĩyo nĩyo ma yake. Icio aragio ũtarĩ ho nĩcio ciama. Nĩcio itũmaga andũ mamenye na kaĩ ũyũ nĩ kũhenia henagia ũrĩa ti mũrata we. No igua ũrĩa uiga ũguo ti. No sister cia Lazaro ciarĩ na mavio Jesu atarĩ ho na Lazaro e mũrwaru atĩ andũ aya me ndũgũ. Ta thondeka ndũgũ yaku na Jesu ũndũ andũ marĩmenyaga na ti therũ ng'ania na Kristo me ndũgũ. To ti wĩra wa Ngai ũkũringĩrĩrio kũruta. Mũndũ amenyekaga akĩrutungata
Mundu amenyakaga akeina rocio atamburite muinira wiki ne ugaga na ti thero mutumia ucio ogwa ina mendugu no cio koinagira. Mundu amenyakaga akihoya na ti thero muhoere ucio ne wa mundu mendugu. Hari andu amwe twi ndugu na the pastor wao na the bishop wao kuri andu twi ndugu muno makiria haha wanyoika twi ndugu muno na the bishop wake ngaro ya taguo muraya taguo arigin twaragia on friendly level itari ya tungati na tokearia no umenya andu acio mendugu na twaragia na papazi na tokaria ta andu mendugu tondu freedom ya andu mendugu tita ya andu marutithanagia wira ita haha kuri andu meguku kwa Ngai no matire ndugu na Ngai no ne mokaga kwa Ngai nigetha mairie thiko na ngwire kaundu ni ugatemba o muthenya wa muico tondu nduri Ngai kwa Ngai na ndimwire kaundu ni thio tuthuraga Uhuru Kenyatta atuka president witu ona rugithe mutiraugire tano tena atuka president wa witu no arikia guikia kura ni ukaruga mapara akihituka niro kamenya we kwa we mu Kenya nduri muriu kana mwari hedo no kainuka owe kiuruga mefara kihituka ni haki yangu tuli musagua ni haki yangu wone uri ogatangatango gutangatango na watha korare thiini kana uhuruke ndio kamenya korogo we mwana ndukora we muriu kana mwari no mwari ngena ngirugama bara ithi akihituka mama thigari ne njira cingemuhe na hororo thurute ta princess ati ni mwari wa muthamaki athigwo ithe gutire protocol mwari angigiririo tondu ni mwari ti mwana nchi kuri andu mekwa Ngai mahana andu a Ngai no ti ciana cia uthamaki. They don't belong to the kingdom. Na nio maturagia bara kanitha nio maturaga makanitha nio maturaga na menye na nyunyunyu nio maturia mucenene ko nyumba ya Ngai nio mamenyaga uraire ko no nyuire ki nio mamenyaga muraire na una mwikire atia nio mamenyaga we na ihuginya we mwene utoi na mamenyaga ginya ihu na muruke wa mathugumo ni ndatonya kioro ndado ciauma na mathugumo mau majira ni pregnant mathugumo wewe mugoroki wathie we hera kwa Ngai wewe ni shida tupu wewe kwenda adocio matire Ngai guku na muthikiriria muigue hwai kurare mubira wa Juventus na Real Madrid kurare kamofi na gikombe kirathira na Real Madrid neguo no na ndo Juventus ri gutiro tana shuri okay medo yo hotani wa namba 2 no ribari aranyitira mubira oguo araumirira kiwanja gatagati na niwe otengerete kiwanja muno na mifiringi nyingi tondu reke ngure undu umwe muthaki no aguthe mubira haha na ndaurumirire aguthokinyio ku wanyo ikiari na kawanyo ikiao guthe othi kuria jamuari no ndaurumirire no ribari atoranaga naguo waguthwo wakinya haha gacokania naguo wega tagate ario kiwanja kiu niwe othiururukaga muno no ndari ngurudi ndari medo we tura guku kwa Ngai we ribari charity miroge atari wega tagate uko katikati riu Sir James Reverend Rice red card red card offside negoda gukwira matihia mau tutihagia nimo magatuma twirwo poreni sana we matihia mau tutihagia oguo utogothaga ngoro we omenyage ne ithuo gatuma twirwo poreni sana Bwana atawapokea Bwana atawapone huku akiwapongeza na kushikana mikono poleni sana na karobo kauga koroga keino matuini na ithuo tukipanda pole pole na ithuo ndo tukipanda pole pole toraga ko Yohana ora wana togutha torana moro ko Yohana gotutihia na ironda nikyo turapanda pole pole
nyora wana twarerera nikio tugapanda pore pore no we tugakorwo ho ithuĩ tũkĩingĩra pore pore na tũraga kũhiũha nĩ mĩgongo mĩigũra wana tũigĩrĩra tũkaremwo nĩ kũhiũha nĩ mũgongo backbiting magego marĩa tũiyũirie na gũkũ maku no twarĩkia gũkinya Bwana atatupokea huku akitupa pole Poleni sana. Warigane tũthondeke kĩ ũrĩa rũkũingĩra tũrĩa ini gũkũ ini aingĩ na ithuĩ tũkinye naguo hĩndĩ ĩyo maribari nĩ makeherio ũthiũ-inĩ wa Ngai nĩgetha mathiĩ kũrĩ ithuĩ arĩa matungatagĩra na tũbiringi twao. Nake mũrata witũ Jesu Kristo mũrata witũ Jesu Kristo nĩ akarũgama hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya kuo atũnyite moko-inĩ make na hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania ironda iria twanatihio hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania nguraro iria twanagurario hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania irema iria tũgakorwo nacio rĩrĩa atheru makaingĩra rĩrĩa atheru makaingĩra ndogo ndĩkoragwo ĩ thiru na nĩkĩo tũbataraga intercessors tondũ intercessors tũkũhoya makũhoyagĩra nĩ ndũmĩrĩri matũmagĩra mũrataguo makamũra mũrataguo rĩ you hearing me? Yeah, that's powerful. Intercessor ndĩyo ndwangĩgwĩkĩra ona kana kau ndĩrahoire haha karahona ko kũgera nĩ niĩ niĩ nĩ kwĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ mũrataguo rĩ ndũgecire kwa mũhunjia ũngĩkũhonia gũkũ thĩ wecire kwa intercessor ũngĩkũhoera ũhone ndũgecire kwa mũndũ ũngĩkũringĩra kĩama nĩ ndogo yanyu nocio ithuĩ kĩrĩa twĩkaga no gũtũmana mũrataguo rĩ ndaraigua wega nayo ndogo yanyu rĩ nĩwe tũmaga oke akoti nginyu gũka ndagoka tegũtinda gũkiuga mwathani ũka rĩu tiga gũkiuga ũka Jesu ndagoka ati ũka Jesu na ndũgatũmane ĩyo nĩ mĩario ya andũ a thoko kwanya mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo kwaria mĩario ta ĩyo niĩ ndĩronire kĩhonderera Ngai oke na ndagatũmane nĩko ndipendaga nĩko arathiĩ tũtũire tũigĩrĩire andũ moko na gũtirĩ kĩama kũrĩa andũ ahoi nginya matũraga gĩthaka no gũtirĩ kĩama tondũ mbere ya kwanjia kũhoya na kũrĩra mangĩambĩte gũthondeka ndũgũ nĩgetha ona mũhunjia ũkahahera Ngai mũrataguo rĩ ndũthira mbere gũthoma sa James nake Jesu aigua ũguo akiuga atĩrĩrĩ ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ nĩ yake nĩ ya gũtũma Ngai agocwo aigua mĩario ya arata atĩ mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩaugire rekaga kwe cio mũtarĩ ndũkũ na ndangĩatindĩrĩire no erwo auga ndwari ĩyo ya my friend ti ya gũkuĩyo nginya nĩ aramĩmenya ona nĩ aramĩmenya agĩcoka agĩka atĩ nĩ ũndũ wa time na rĩrĩ Jesu nĩ kwenda endete Maritha Jesu nĩ kwenda ũnyite kiugo kĩu Jesu nĩ kwenda mũnyite kiugo kĩu Jesu nĩ kwenda endete Maritha na mwarĩ wa nyina ona Lazaro igua nĩ kwenda endete akenda Maritha na mwarĩ wa nyina Mariamu ona Lazaro oguo Jesu nĩ kũmenda nĩkĩo makĩandĩka marũa makuga mũrataguo nĩ moĩ mekĩ reke ngũrie kĩũria na ndũkanjokerie nĩ mũrĩ ndũgũ na Kristo we na let me tell you something mũndũ me ndũgũ na mũndũ nĩ maragia kaingĩ ũngĩthiĩ ũgĩe na kaishu gwa Safaricom makwĩraga tũhe namba ithatũ iria ũhũraga kaingĩ
tondu andu aria mwi ndugu ni mwaragia kaingi ndungijira wi murata wakwa na twirega kwaria Dithemba na ndongimuragia mundu wandeire guo niki we ni uranjethete tondu we mute we ndiragutete we wandeire kwanja ni nduka na njuri ciurie ta icio we mutere wateirwo irima utangiuma we uke wethane ndugu ekuaga atiriri ndaga gukwariria nawe wage kunjariria na ni njuge ngaria waria nawe uge ukaria ndaria andu ni mora ndugu yeritwo ni gikuyu ndugu ni ki ni nginyange gwaku nawe ukinyange ku ungetiga guka gwakwa njage guka gwaku karagona geka atia we otokaga kwa Jesu uka kwa Jesu wina thina mutire ndugu eno ni nyumba yakirwo haha ya ihoero we wetagirirwo ugoka Sunday tondu rio Ngai waku onekaga kigongona giki twarathimire na twarathima ringi umuthi kiriragirwo ni andu gukora maithori Ngai agacamania nao tondu moka maturia andu haha ne nyingiraga ngakora mundu umwe eri guku no ne njui andu nginya ngwatero na atumia ndangiukana ni mutumia no arorwara kuri andu matari mamenya niki magiraga kanitha angi makao guku nigetha maciara tuke tukonekana gwaku toga guko gathama kanitha riu ni oterera njuke njugie mwana ni matia ndugu nie murona hande mwere kaundu ndathire hende mwe gutierera unchingi hende itu cirokire orore wici wanyoike ithuĩ tekaganya muciete kwa extravaganza music extravaganza tugithie kwa Jode na ukundu gwitagwo Kanjeru ngirugama kuina karwimbo ndainaga uguo na tondu wathoni ngahinga maitho getagwo shaitani kuwa nyinete oguo nyinete shaitani kuwa ngigwa andu mauga he ngimenya mane ndamanyita umuthi leo nimewashika ngehinga maitho ngikujabi ukoro kumbe kingira ugereria ndikoroge ni kondo waingi malega sikulia kikora kugererio tiakwa ni muini unge waingira ngeina kuoneka ta itari mundu ndedire DJ ta hiyo horia ngega kaseti gakwa ngiumaja ngera kahora Isaac kahora na Elijamira ne ndainuka njuritwo ni hinya ngaigwa riu ni ndi wake kwota maefo no imagine ukihina mundu ngekaugiririo ni kuingira kou ne kwa mundu ambagiriria oh yes omothe ndabaci waina haha te kamawira haha na kamawira haha ndugecire we beni githa riu orethio ina ndumakorore o hindi oraina oguo wone CB saingira kana mundu aina kuma irathiro ri ariwa oigua andu manjia koina rou we ndukana kue ngoro ugetikira gukuria ndugu na kwiyumia hindi yo ini aria mari kuo nie hindi yo ndari kuo ndi mugiginyani kwari na nsekiari maingiraga handu ukaigua DJ yakira negwa na Jerusalemu akiuma uguo ukaigua ni washama joroge merigo the dato ile meri ya mehanga na nikaingira na saitani kuwa ona to okore ko hana saitani we ucio rakua hey woo karo wajuru akaingira kwa nimeangaziwa nimeanga na de ta imagine leo ndio ale rika ya kwa winini na recho Jerry mamwambithirie Jesu ta imagine rika ya kwa winini ndio ale reu majikiraga nduma ugakorwo Ngai na acio marokirio reu makora tuhurite ime na ndiageire thina na mundu no ni ndari na kirigiriro ati muthenya umwe no ngaingira handu andu mauge ngemi no ngaingira handu andu maugiririe ngiromia ndogo na mwathani ngiromia tungata na kigongona omothe uyu nginya ruraya ingikinya ona Facebook na ciugaga ni ndacuka ndege come on we tiga bunjo tinona hindi ngoinithagia utire mundu andi boras uinire jeterera bishop ashoke thame we ndogimagimare tu tona
gikorwo kanitha oguo karuya inaga okainithia nditiga kuuga babane kunyararwo tu ndonge haria kona we nduru nduraigua okaigua ugiriria kangana ithegeke athe rwakurwo iguru mundu aragwo ni hinya kindu kia huhurwo oguo no kaino kaga okou ate okou tatimando gona Kristo tatimando gona mundu ni muonaga na ngari ugacoka kamiaga wiki imwe wamuria ngari iko gakura iriko ta ni ugeterere kiuma riko rekoragwo hana eko nganga wa bathi eko andu a bathi meha wale watu wa mabasi hakuna yuko hapa leo Joroga wa bathi ndagithire mwa mutimio yaga mwarimu gime karogamio wira igatoroka no ibangiriko igacenjio ite neguo igacenjio ifatiro tha igonyoku tawa wothe mukuo neko hoka na ndakieru ikaruto denti steering ekiro kaba igacokio mukurura ekiro ma speaker haria thutha ekiro maguru ma kumioya na thutha ikainama ekiuma hau egakua ta njeru ndahoya Ngai witu aronyitaga umwe wanyu agacokia riko waikira riko okiuma nginya aria matarakuagwo nio na menda gukuo nio. Did I say something? Yes, you did. Kaide mumagiririe na nie mwene ndaingirire kanitha witu kuingira kanitha ngioya ndarama kanitha witu kuria ndarereirwo igotinda ngiogweta haha iyo muthenya tawa iyo ni ndonetwo na iritu eri matare na itambaya na kanitha witu ahanaga wa muriithi gitambaya na ngwe kinyite maguru mundu tari gitambaya kwaria nake na waria na prostitution ndaria na mara ndaingirire kanitha kuoya ndarama oguo ndondu ni turarugamite na airetu eri ate acio ni prostitutes ni maraya kunyita ndarama oguo gukeinwo mutumia omwe akiuma haria mbere agiuka oguo kejira rehe ndarama ino igicururio na ngitunywo mute wa ndarama ngeigua thoni tondare na wadugu tuokite na wa assembly riu ndamenyire na inyuĩ ni mukumenya moko ni makwa na maguru ni makwa noga mukuhora maguru noga mukuya moko riu ni kuhura nginya maguru njikagita magathi makwa njarugiri ndire kundu nguthie we uikaraga guku atika discouragement kani agatuma okue wahatwo hani ukoya maguru Rasa tuhatagwo maigana atia nginya nyumba tiga kanitha nyumba ni mukarora mamo mutumia waku kamurora ikara tiguo ngaroia tiguo mwasi na ni mutumia waku bio na rĩngĩ nĩ sande kiroko ndũrĩ warĩkia kũhoya kuga amen okora mutumia waku arũngia kora gwetereire rĩkie rĩkie komenyithio rako hana ukamuroro karigwo atomwo no ndũngiuma kũ andũ ngerefti muciĩ na ndũngĩrefti muthuri ndũrĩ wauma kanitha mwari wa baba ũgakinya mũciĩ ũgakora muthuri waku ti tawe na nĩ rĩrĩa mũrathimĩtwo biũ ukamukora ikaire nja na birika ya cai na mũkwanjũ akora ndakwĩra ũũ o hau wakinya ona ndararekia nĩ okamoria ne keitho wa njeri ndoiga okamoria nikindeka ndauga manauma kanitha na bado kou no kuo uri ona riu ndukira ucio murigaini agimara hanini na koigagira muhunjia mutingo yake hunjia muhunjia rogama kuhunjia kana mundu aiga mutingo yoguo uthikiri kana he handu ogotemwo ega waje kwandikira friends no aigua ndikwiraga mundu uyu ni ari undu nani aigua atia rĩu ni ithuĩ tũgũtemagwo no aigua hau aca tiga harĩa ugire tiga hau agwetire thungura nona oko kahe andũ augire thabai hau ha thabai akĩrĩ a ũrĩa marerwo ũcio nĩ a ũrĩa tiga na hau nona haha hangĩ agweta rĩrĩ bathi hau ha bathi hau nĩ mũtumia mũraya ũkwĩragwo yani kĩhunjio kĩgima ũgakĩgaĩra andũ tarĩ edita tawe edita we no aigua hana hau hasa hau hagwetwo thutha nĩ Harrow scheme
tiga hau he hange na ikahare ugire mugathi na ikahanda gwatira mugathi uciakiriro ici we haku hau maha tono wake gayari na ndũnegaĩra rĩ we ũgũkĩte gwĩka atĩa tatiga kũgaĩra andũ kĩhunjio takiamũkĩre gĩ gĩaku Amen. mũracina tũikaraga thĩ nĩkĩ harĩa tũhunjĩrio na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũkinyangwo ongeria hunjia me haha mũndũ ahunjagia tondũ tiwe nĩ maũndũ ma Ngai nĩkĩo ona tũtithomaga handũ mekĩragwo nĩ Ngai ũkĩmaragia mangĩ magakorwo nĩwe o we ũrahunjia ũkeikarĩra Ũgethondeka. na tondũ tiwe Na ndũngĩ left. na nĩwe wete mabiũ tondũ nĩ roho wa Ngai ũingĩraga thĩinĩ Oh yes. akaria na kanua gaku Yes. warĩkia kũhunjokera Ngai basi kĩndu ũguo gũkiugaga Erosho mũrigaini mimi sihami hapa ng'o niko Sihami ng'o. ona hatarĩ kwĩrĩrwo Nĩ kama kwa Ngai. kabaga ũkũ tu mũndũ ũyũ mwatuma ndũgũ na ti ndũgũ ĩna itherũ ateke ti ndũgũ ĩna itherũ tamenya we nĩ akoragwo muoneki harĩ arĩa monekaga. Can I tell you something? Rĩrĩa ndatuĩkire available gwake na ti gũcera njeraga nĩ hwambĩrĩirie kũndua kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ. And listen to me, ma akorwo nĩ ũkwenda tuĩka available he Ngai tiga mĩario mĩingĩ tiga mbara itarĩ gĩtũmi tiga haro unnecessary. I'm telling you, let me tell you something. Ngai nĩ athoire gĩko na rĩngĩ nĩ gĩko kĩgiragia gũcerere. Anyway, Sunday ngĩ nĩ tũrĩaria hau nĩ tũrĩgera raini ĩyo no haha nĩ atũmanĩrwo nerwo mũrataguo thiĩ na mbere gũthomera Sir James. Nake aigua atĩ nĩ mũrwaru akĩamba gũikara mĩthenya ĩrĩ o kũu arĩ. Ndũrakinya 5. Nĩ ndarĩkia 5. No warĩkia 5. Thome ĩyo ĩngĩ. Mũhari wa gatandatũ. Nake aigua atĩ nĩ mũrwaru akĩamba gũikara mĩthenya ĩrĩ o kũu arĩ. Na yathira akĩra arutwo atĩrĩ nĩ tũcokei Judea. Ũcio nĩ mũhari wa mũgwanja. Thoma verse 11. Verse 11. Mũhari wa 11 akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ rĩu nĩ auma kũrĩa auma mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro. Mũrata witũ kiu nĩkĩo ndĩrenda mũnyite aikarire mĩthenya ĩrĩ kũrĩa arĩ kuma rĩrĩa rirwo nĩ mũrwaru ambire kũrĩkia crusade tondũ angĩatiganire crusade no mũthenya ũrĩa crusade yathirire akĩra arutwo mũrata witũ Lazaro ndaugire mũrũ wa ithe witũ nĩ akomete toro. Nyitai haha ndaugire mũrũ wa ithe witũ ndaugire mũmemba witũ ndaugire ndugu ndaugire dada yetu augire mũrata witũ atĩ mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. Ndarahoya ũmũthĩ Ngai akwandrecage ũguo na nĩ augĩte condition ĩmwe tondũ atigire arutwo nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa nĩ inyuĩ mwendane. Kamũtaranyita hau nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte na ũrĩa ndĩmwathĩte nĩ inyuĩ mwendane. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ mũtirĩ ngombo ciakwa anymore tondũ ngombo ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi arenda. Inyuĩ mũrĩ arata akwa tondũ mũrata wa mũndũ nĩ oĩ kĩrĩa mũrata wendaga. Ithuĩ kwa Ngai tũtirĩ ngombo anymore. We are friends of Jesus. Na ndũĩ nĩ onda tũkindĩre ũmũthĩ tiga mũrũgarũgo kwa Ngai tita political party tũmũthĩ wĩ Jubilee rũcio wĩ NASA rũcio wĩ maendeleo chap rũcio wĩ CCM ũkarĩkia independent tĩ nĩ ũranogire nĩ gũkũ
urauda riu guikara we muhonoki kiumbe yakorire mutumia omwe England kuna mutumia omwe weheaga taithi akehe taithi na akehe giathi athondeka nginya mugate wa mwathani akehe tene anogirwo ne makanitha akirugama riu independent ena we kanitha wake kiumbe riu aronire erugamie ta mundu kiumbe nie ndaheirwo horo cio kigwa ta ngurira na ti omwe ungithima bururi mau manja ni ugukora story icio ndanogire ne kanitha riu ngiuga ndirikaraga mucio. You cannot be like that. You cannot be like that. You need somebody. You have to mundu ngitumanira mwathani amura murata waku ni murwaru. You need people around you. You need fellowship with people who can talk about your friendship with Jesus. Akimera atia ne tothie tondu murata wito ni murwaru. Murata wito Lazaro ni akomete toro ne tothie no ni nguthie ngamukirie warende we neramenya nimukuo no arera ya murata wito ni akomete toro no ni nguthie ngamukirie acoka kimera terere ona ni wega uguo kora happen na maundu mau itariho nigetha twathi na inyo mwitikie ni undu wa mahinda sa James the verse 36 no thie na ruwa muno verse 36 Now Ayahudi magikiuga atiri hende Jesu ni akinya na akinya atongwo ni Mariamu na Mariamu atengereta Maritha ndiratwara uhoro na ihenya. You'll go home and read during your free time. No Jesu ni akinya akora Ayahudi tondu kuma Bethania guthi Jerusalem kware kilomita 2 tu koguo aria metagwo mourners for hire acakaithia agukomborwo ne mabatete kuu gucakaya koguo mwathani akinya akorire gukirirwo na kiriro giothe nake Jesu akirira maithori nake Jesu na Ayahudi makirira akirira maithori na Ayahudi magikiuga atiri onei uri amwendete tathikiriria hau riria Jesu na ni Ngai akinyire kwa Lazaro agikonifamirwo ni mukuo mandiko maroiga atiriri akirira maithori we mwene na wandu aria mari hau makiuga tonei uri ndimwendete kiuria giakwa ni giki mathina maria ageragira umuthi tondu mandiko ni maturaga Jesu ti mukuo. Jesu ni aumire mbirira-ine na aturaga guoko-ini kuria kwa Ngai atuhoyagira ri intercessor kwario motho no aite maithori wewe thina-ine ni uria mwendugu ndogo yanyu no muririe we hateka-ini guoko-ini kuria kwa Ngai agwe na andu mbere ya ithe arire ni undu waku ni otungata ungehutia ngoro ya Ngai ni uheanaga heani ungehutia ngoro ya Jesu Kristo arire we menya maro-ini. Oh my kanitha watigereirwo show off ndiko moitha kanitha nginya kuria guothe thite maburi maria mathiaga ni macindano ma nguo dresses na mashindano ma smartness. It's like a I don't know how we go thia go model to gitaga atia fashion show. It's like a fashion show. Kora gwatigirwo andu me serious na mathiago na matari smart na makaihura na makarathimo ni Ngai yao ni kirabu ko mundu kakinya na kinyatha na open igera haho mone no uthakore we kanitha uhano no utungata gutiri wendo kanitha gutiri kiria ke iguru ni bara na njukaniriro kiria ke iguru ni expectations kiria ke iguru ti kumenya goko ni kwa Jesu mwendane nake amwe ao marorete omuthuri uyu wendo wakwa ndungimuturia ni ndimwendete muno ndo priest no ndimwende njoke ngue kana ngumene o uguo no rero rero ingiraga mirango eno kiraga Jesu ndoka gwaku tondu ni njoi Jesu na ria kore mwendugu muno na we ni umutongagia ngoro-ini ciao na umendaga riria me muoyo na nginya makua na okiria magaga. Hallelujah. Njokira mothe kumwendithia Ngai njokire ndimwendithia Ngai njokire ndimwendithia Jesu akiuga atiriri oh my God Ayahudi makiuga tarora ria amwendete tarora andu no maruta uyo waku uguo tarora imuone uria Ngai amwendete no ine ni uri wainira Ngai ugathithina
ni uri wathi utuko no ndo wa Ngai andu a Nairobi mwiteo watutuire wa gwana kanitha-ini tondu ndungiina makeups sitigaitike mutikuaga vipondozi mwarikia guthithina mugathina na thutha unarudisha vipondozi vyako ndungirugira Ngai thuti ndagathithinirwo ndungeturia irugo kihoywo mukonjo wa muvuto ndugathuke ndungeina ndukaruta tapu uthokia order ya dressing uria uma hey ndungeheana kanitha citikareo wendo hatire na ngikoro ndukuhota kuonda ucio muikaraini eri kuma hau nginya micii ukihana kirabu kingi. There's no love, there's no communication, there is no coordination. Tugikirwo ni makangama matatu ikangara ingiraga matatu na andu 14 na kama igwithani yothe reriki ndo 18 na kama igwithia nginya micokeri ya stage na wiki andu 18 na eguthina nginya na ikuru atari murakaru kana ucoketie undu na kwenda gwiteithia irugame uria kuoya thimo music inyihio na ikanga we muri eri nyumba we na murume guo na kohana Vietnam na muraigana wangapi you and you na muhogokaneire mweri nongi na oinyuere muri akanitha uyu riu muoka muthuri ikare haria na mutumia haria na matiraiguana umenya me gatagate yothe me gatagate ka ngoma ciraikanirio na maitho nikari wega waingira kanitha ukamboko ya moko iguru unakamata wakuu wa anga wote unawashika unawateka nyara negetha hatikageo haha uri thina urauma uyu noyu rohoro rathamaka haha ni ndanakorwo kanitha nginya andu mararumana makihoya tondu gutiro tarenda kuratha twathire kiungano kia Rijabini Ngai mutumia arenda kuratha no arenda kuratha ithuothe twahoya twarikia uyu no arathina mbere na guthioma no arathina mbere na guthioma athiomete gwe sekara agikuhiririo ngikimura nyamaza funda tondu arenda akire negetha we ugatenenie Ngai atigwe wiki aturathire utundu itonete nie kanitha-ini wendo wa Ngai ugithira tugithie kamogo gakesha mundu akihiuria guoko gutukiina kiuga tugitiga koina gutire ngita ne ndara matainyanya na twareka kanitha kanini turugiire Ngai uguo ngatho ici ndacito mandara maihuritwo mundu agika tukirwa kirai Ngai nenda kwaria tugikira ithuothe agikogwa thongete kiuga punda nyinyi atukirete Ngai arie fituko iria cikwa Ngai nicio ciaingatire Ngai Ngai atwetire nyamwe Ngai eguturuma Ngai egumuruma ayuretie guoko biu nginya. Let me tell you nitucokie wendo wa Kristo nitwenda ikuhonoka nitwenda iuhonokio na mundu kiriendete ri ni arihagira thogora tondu toinaga atiriri maithori magathimwo maithori magathimwo na rita mathina magathimwo na ke kariboti gaku gothe onengerwo Ngai amwanyu haha magakorwo ku ti kanitha giakwa nduri kuo ti twe fellowship nduri kuo ti twe mahoya nduri kuo ti tugethie mission nduri ho ti tugekatia nduri kuo atina ni ugoka matuini unengerwo kanyamu